Wĩrithie ndũkae kwerekera na waganu-inĩ amu nĩguo we ũthũrĩte handũ ha gũthĩnĩka ũngĩakorirwo rũmbũĩtie waganu na ngoro yaku mwathani ndarĩ hĩndĩ angĩakũiguire ningĩ gwakorwo guoko gwaku gũkumbatĩirie waganu ũthengie hanene nawe. Amen. Ĩyo nĩ thaburi. Nĩguo. Handũ haugaga atĩrĩrĩ atĩ ũthingu waku nĩ akaumĩria wareta ũtheri. Thaburi 37. Nakĩo kĩhoto gĩa cira waku kiumĩre ta mũthenya Farisi. Atĩ rekagĩrĩria Jehova maũndũ marĩa mothe ũbataraga na merirĩria maku kana methugunda maku nĩ marĩhotekekaga. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga no ngĩroga moto ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga tũgathagĩrĩria Ngai tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai mumandu no ũhoro ũrĩa wĩ wama gũkũ thĩ ona kũrĩa igũrũ mũno nginya kũrĩa kũriku mũno gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa tiga Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu iki. We ũthiaga channel-inĩ ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga ũgatũshare ũgatũraikĩra ũgatũsubscribe-ĩra ona ũgatwandĩkĩra thamanji. Ngai witũ akũrathime na we ũtasubscribe-ĩte tũsubscribe-ĩre tu na Ngai nĩ egũkũrathima. We ũtaraikĩte we ũtahihinyĩte ngengere ĩyo ya notification bell tũhihinyĩre tu kũhihinya tu o ũguo tũtikũgũtha aca ndũrĩ na hinya ũkũhũthĩra no kũhihinya na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. We ũtwandĩkĩire message thamanji nĩyo ĩtagwo thamanji na Gĩkũyũ. Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩngenete mũno nĩ thimũ cianyu iria mũkoretwo mũkĩhũrĩra nĩ ũndũ wa mũtungatĩri Margaret nĩ ũndũ wa ciugo njega akoretwo akĩheana na mũthenya wa ũmũthĩ niwe wĩkuo ngwenda kũgeithie akũririkanie marĩtwa make ũkarĩkia gũkũririkania marĩtwa make hau hangĩ nĩ ngũkuonia na tũgwĩka. Karibu sana my sister. Thank you mũno. Yes, karibu. Amen. Yeah. Mwathani agocwo. Amen. Ehonokete Jesu nĩ mwathani kuma rĩrĩa twĩrĩgaine. Yes. Nĩ nyonete wendo wa Ngai ũrĩa hotetwo nĩguo tondũ Ngai angĩkwenda nĩ atũmaga wendeke na ngakena nĩ ihinda rĩngĩ Ngai atũhe nĩgetha tũke tũigue kiugo gĩake na ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa mũtwĩroreri anyonetie na agatũma njugue gũthiĩ na mbere na kũhunjia Ngai na nĩ nyonekaga mwena wa YouTube na njĩtagwo Apostle Margaret Ebeneza kũrĩa YouTube mũndũ angĩingĩra kuo no one ihunjio ici na ingĩ nyingĩ na no ndagĩkũnyita ũgeni nĩgetha tũkĩigue kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ akũrathime mũno Margaret na agwĩke maũndũ mega. Ngai witũ ndaremagwo ahotaga maũndũ mothe na nĩkĩo ona nĩtũgeragia tondũ nĩ tondũ wa kũmwĩtĩkia nĩ tũĩ ekuo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ithuĩ atwĩkĩire tũiguaga anatema njĩra iria-inĩ anaruta maĩ ihiga-inĩ niĩ actually agĩtema iria rĩu njĩra ndiarĩho no rĩrĩa niĩ anandemera tondũ nĩ andemeire njĩra kũndũ kũingĩ nĩ njĩtĩkĩtie kuo. Tũtanamba gũthiĩ ũndũ-inĩ o wothe nĩ ngwendaga twambe tũthome message cigana ũna cia program twĩkĩte ya mbere nĩ ũndũ wa ciugo twarĩtie kana nĩ ũndũ wa interview ĩrĩa wekire yaku kũrĩa umĩte maũndũ marĩa ũcemanĩtie namo na nginya ũrĩa wonire accident no ũkĩrwara spinal cord. He mũtumia ũreĩta Horida Wanjikũ arauga atĩrĩrĩ Apostle, may God remember you in a mighty way. You have really built my soul in a special way. Amen. Nĩ ndĩrona ciugo icio ciaku rĩ nĩ ciarĩ njega na cia bata na igĩtũma mũndũ ũngĩ roho wake ona ũhanĩte ta ũrenda kũmũcerera rĩ acigua akĩgĩa na hinya na he mũndũ wamũcokeirie areĩta Ebeneza Mansion Center arauga atĩrĩrĩ God is able for everything and God nĩwe aya nĩwe wĩtaga nĩwe wakĩmũcokeirie. Haya twĩna
Rita Michael niguo arauga may God heal you. Amen. Apostle. Amen. Na heno ngireita Miss Truth arauga atiriri God show be all blessed. Amen. Good show. Good show. Ni akenirio neo niguo ni watu magie na hinya niguo be blessed. Amen. Niranyita heno ngireita Saba Sabin ni uri kugate gutigina ndari thoma niguo ati Saba Sabini bini Saba ucio ni murumiriri witu rauga nikio kiigaga na man buzi ucio ni murumiriri witu kwina Joyce Nyambura rauga Ngai arokuririka na apostle no twaye guthoma message icio ciothe no kira giatuma tucithome ni riri at least kwina andu makiririo muno ni rugano rwaku niguo ni wega kwiyaragia na maundu mangi tuhitukagira ri makoragwo mari wira matioka nigetha matunini no hindira waria ri taru ndeciragia hihi no ni wika ndageragira maundu macio ndokite ngari uhoro wamo no ni nyitite thimo nyingi muno cia andu aria mena mathina angi mahithite andu wao angi morirwo ni hinya angi matura matetagia Ngai no mahotirwo ni kuona ati ona ndina moritu macio mothe ngereire no ndiratheka uguo ni makuhurire muno na ndiramera gutiri undu mwega ta gwitikira ati ugo kwahanikire tiguo mwisho wa muturire ni kuri na kirigiriro te ni kuri na Ngai wa ihinda ringi Ngai amarathime to ni matwiroreire na ni twaraniirie na no makingunditie tumai ngakira Ngai akimarathime aya orani mutike ngundagia andu niguo aguo nyumagira haha irobo Ngai amarathime muno by the way ni tondu wa kurugama na ithuĩ ni to ni matu hĩndĩ wakundia mutungatĩri gikombe kia maĩrĩ umuheaga hinya wa guthie na mbere nikio ndi haha. Amen. Amen. Ngai akũrathime. Amen. Riu ni njuno nginya ukorwo no waturehera mugate ni ndoka naguo ria twirigaine tugire ni tugoka kwari uhoro wa irathimo ithatu na kirathimo kia mbere kiheanagwo ni Ngai na Ngai ni ahea mundu kirathimo ni tondu wa maundu meri ni ahea mundu kirathimo ni undu wa gwathika na ni tondu wa uthingu gwathika no uthingu ni tuma Ngai arathime mundu nake muciari ni arathimaga mwana na tondu Ngai arikia kumba mundu amwihokagira muciari na akehokera muciari kirathimo gitagwo umutie uture mu matuko maingi no gacire no gie no tonga muingi wi guku thi na kio gia gatatu gikona muthinjiri Ngai na muthinjiri Ngai aragia kirathimo riria wa mutuga ndaragia kirathimo ta mutugite no nginya atugwo ona Elisha rauga atiriri ndiurore niki guku gutari to nenyititwo geni na ngaheo ha guikara na ngaria na nganyua naguo arario horo wa kana kwa mutumia Musunemu koguo hindira watuga ndungata ya Ngai kana hindira wathi na kiheo he ndungata ya Ngai niguo hota kurekereria kirathimo na ni mona twi githomo-ini ungirora hindira turathaitha Ngai kana tukainira Ngai hati handu twiragwo turathimo no riria muri hotha ni horigwa Ngai akurathime akurehe kindu na kingi uthio thereme no horithanirio maita no keroru hawona ukero Ngai akuhingure kuria muthitho waku wigitwo nigetha wigwatire kirathimo koguo mutungatiri okage wa gatatu tondu no akiri mawira maingi no turari uhoro wa kirathimo ri nikio turarora haria muthinjiri Ngai okagira mwena-ini wigi gukunengera kirathimo tirari uhoro wa magongona mau mangi turari kirathimo kia muthinjiri haria giokagira ni haria warekereria amukira akaria kirathimo na gwenda twambiririe na kirathimo kiria Ngai aheanaga tondu tumire hari Ngai ni wega kwambagiriria na Ngai na ndenda tuthome maandiko thiini wa gucokerithia maathani 28 ona twathoma tuoro hau mweri tukumiruga uguo tuthie muhari wa kanana na no tuthome mwe na igiri
Niguthomera kana ni ndureke nguthomere namba cia maguru-ini ni 250 aria mena kirikaniro giki twi nakio niguo irauga atiriri na gwikinya atiri ati ungikaigua uge wa Jehova Ngai waku niguo na kio to kumuigua asa na kio niguo umenyerere maathani make niguo mothe maria ngugwatha umuthi wikageri Jehova Ngai waku ni agagutugiria muno unenehe gukira nduriri iria ingi ciothe ciathi niguo igire kauga atiriri ti itheru ungikaigua uge wa Jehova Ngai waku ni ugakinyirirwo ni irathimo ici ciothe amen yes ni tuigua ati Ngai aiga arenda wathikirwo na twamuigua na twamwathikira twira atiriri agatunenehia tunenehe gukira nduriri ciothe naiga ni agatunengera irathimo ici ciothe tuigua uge wake na twawathikira na ni kire ndari hau ciothe iria atwirire ni gucokerithia maathani murera tuthome muhari wa 10 wa 10 irauga atiriri nacio nduriri ciothe ciathi ni ikona ati witanitio na Jehova niguo nacio ni igagwitigagira yes hindi ria mundu athikira Ngai yes Ngai ni atumaga gena gwitigirika na ndwitigirika tondu uria wi muru ni tondu uria wi murathime no gateithio ni Ngai na nikio kiugo giatwira tuigua uge wa Ngai na to wathikirari irathimo iria ciothe twiriragiria kugia nacio ri Ngai ni agutwihokera nigetha tuciigwatire na twiro na to uguo agatuteithia gukira nduriri iria ingi ciothe ciathi ni tondu ni ikamenya ni twitanitio na ritwa ria Ngai na yathi na mbere na gutwira atiriri ati hindi ria tugakorwo turi mena tukagacirari Ngai ni agatuma twitigirwo ni andu acio matamui na ni makamenya ni twitanitio na Jehova Ngai ni tondu ni agakorwo athite kirathimo giake nigetha gitukinyire ni tondu ni kuri ngurani ya kwirirwo na kunengerwo twambiriria guthoma yo hau wo 28 muhari emwe yatwira tungikaigwa uge wa Ngai na twathikire irathimo ici ciothe ni citu na titheru tungikaigwa na twathikire ri ni agatunenehia muhari wa kana nekuga atiriri Jehova ni agatha kirathimo giake nigetha gigukinyirire koguo he hindi Ngai akinyagia ihinda ria gwatha kirathimo ona gwathika gwaku no na wiguano wanyu nake na nikio tuge tukwambira kwari horo wa kirathimo giki Ngai aheanaga nigetha umenye no ugie na kirathimo ungiathikira Ngai no ngithoma thini wa thaburi 112 ikani tuguthoma tono wega tuone ni kuri kirathimo kigiki tuonagio kana ndu wa gwathika nakio kire gigutuhe uhoro wa uthingu ati Ngai ni arathimaga mundu 112 thaburi irauga atiriri o hau kwambiririe mwe namba cia maguru ni 732 gocai Jehova niguo gukena ni mundu uria mwitigiri Jehova niguo uria wikenagira o muno ni undu wa maathani make amen mbeu yake iritwikaga o ing'ara bururi-ini niguo andu aria arungiriru ruciaro rwao ni kurathimwo rurirathimagwo niguo ithe twikauga atiriri wake guikaraga na urugari ona utonga amen naguo uthingu wake uturaga wi murumu o kinya tene kurathimwo ni mundu ucio muthingu ni tondu Ngai ugate akamurathima na tume njiarwa ciake ituike cia bata muno guku bururi-ini niga mucii gwake gutikaga utonga turari uhoro wa kirathimo ati gutire hindi ungikara kwa Ngai uthine na gutire hindi ungikara no thingu uthine to tuigua mundu ucio muthingu ndenyenyekaga na gwake gutiaga utonga na Ngai ni acoka akamukiririria agatua ciana ciake cia bata muno guku bururi-ini ni tondu kwi mundu onaga ta honoka athinaga no kaingi tuona mundu agikara no thingu ni arathimagwo no ungikara na gwathika ni urathimagwo nake mundu uyu murathime ni kuri na indo Ngai amuheaga na ni wega tuonete Ngai akurathima nginya kuri andu giginyanaga ni kuria ni horo wa na tungithoma uhoro ucio ni tukukora thini wa gucokerithia maathani
inyanya turuti 10 inyanya to no wega muthikiririe kana mutwiroreria menye ati gutungatira Ngai ti wira wa tuho ona kwihoka Ngai ti wira wa tuho ni tondu ni araria uhoro wa hindi ria twamwihoka ni tuririaga na tukahona inyanya kwambirire cigana muhari wa 10 ira ugatire muhari wa 10 nawe ni ukariaga ukahona niguo na ugocage na ugocage Jehova Ngai waku ni undu wa bururi ucio mwega akuhete niguo wimenyagirire muno ndukariganirwo ni Jehova Ngai waku niguo ukiaga ukiaga kumenyerera maathani make na mataro make macira ona irira cia watho wake wa kurumirwo niguo maria ngugwatha umuthi gutikana tuike ati hindi iria ungiria irio uhune niguo na ukorwo wakite nyumba njega na ugacitura ninge uhiu waku wa ng'ombe na wa mburi ukorwo wongererekete nacio fedha ciaku na dhahabu ciaku ikorwo ciongererekete muno ona indo ciothe iria wina cio ikorwo ciongererekete muno niguo yes ndukanariganirwo ni Ngai ukuhotithitie kugia na hinya wa kuona utongo uyu ni tondu tuigwa hindi mundu igwa uga wa Ngai awathikirari ni arathimagwo na irathimo cia mithemba yothe twacoka tuigwa waikara wi muthi ngure Ngai ni agaturio tongo ucio gwaku mucie na ni agatuma ruciaro rwaku rwitikirike na rutwike na rwa bata bururi-ini acoka twira hindi atukamenyana nake wega tuigwa uge wake na twawathikirari ni tukariaga na tukahona na twake nyumba njega na tuciture na tugie na irathimo cia mahiu ona cia dhahabu na cia fedha no akaiga tungikegwatira maundu ma mothe to ni tukuheo ni Ngai ri tutikanagie no horo uyu wa kuriganirwo niki atwira maundu ma mothe tungikariganirwo Ngai no akiheanaga na agacoka akagira tondu igaga ni agacoka arahure nginya nduriri ya na twehereria memenyi ciothe iria ciana turire indo citu icio akanire tikari hindi atugatiga gwathika na kuigwa uge wa Ngai ni agiraga indo icio no atwira kirathimo giki giguka tu ni tondu wa gwathika na ni tondu wa kwinyihia na ni kiroka ni tondu wa thingu ningi kwi mundu ciaragwo ari murathime na Ngai akari horo uria guture murathime na Ngai ni acokaga mutwaranite nake ungiaga kumenyerera kirathimo ni akigiraga koguo no wega tumenya ati kirathimo kia Ngai ni giuka ni undu wa gwathika na ni giuka ni undu wa thingu cigo cio moyo ngani cia thakara muno ciagira muno gucokeria Mathani 28 he handu ihutirie muno o haria muhari-ini ucio wa 10 iugire atiriri nacio nduriri ciothe cia thi ni ikona ati ni witanitio na Jehova nacio ni igagwitigagira amen kaundu kau ni kangenia muno na ti hahuthu aca ungikona Ngai agikurutira wira agatuma andu othe magutie na agatuma andu othe mage na uhoro ucio wa gugwitigira na mugetitithera ucio ni mundu wa Ngai na mugetitithera ucio ni murathime ni Ngai ugithoma thiini wa Thimo 22 muhari wa 4 ikani ututhomera aragia ciugo njega kai tuhari undu wa ona ni ndahingurire ni wahinguria ithatu kiria 22 muhari wa 4 22 muhari wa 4 irauga tuone kirathimo kingi na kiuka ni undu wa kwinyihia 22 muhari wa 4 irauga atiriri ngerenwa ya kwinyihia niguo na gwitigira Jehova ni utonga na gitio niguo na muoyo amen tuthi na mbere ana ndenda tombe turegere hau hena utonga munene muno ciugo icio ni nini ngereno-ini no ni kuite uhoti munene muno tondu yuga ati ngereno ya kwinyihia na gwitigira Jehova ni kurehaga utonga na gukarehe gitio ona gukarehe muoyo amen koguo mundu wothe winyihagia ni ari na guteithio ni Ngai na gutongio muno ni Ngai na gutorio muo matuko maingi koguo tuonete maundu matatu maria matumaga Ngai arathime mundu Ngai no akurathime ni gwathika no akurathime ni kwinyihia na no akurathime ni gwikara no thingo amen na ni hari undu ungi twacoka thiini wa ibuku ria Atumu hari 10 Atumu 10 tuthome irakiaria uhoro wa mundu gwitwo Kornelio
by the way urorero kuheana gwake na kuhoya gwake ni gukinyeire Ngai kugo Ngai ninge ni aheaga mundu kana karathima mundu ni tondu wa kuheana tondu Kornelio aririkanwo ni tondu wa kuheana akiro kuheana gwaku na kuhoya gwaku ni kunginyeire akirathimo na kirathimo gya kuririkanwo na Ngai akimreka andu othe mamenye ati gogona riri ria Kornelio ria kuheana ri na kuhoya Ngai ri ni ria tuma Ngai amuteithie ni tondu ni kumutumanira amutumanire andu othe makimenya magogona maria arutaga ni metikirikite ni Ngai na Ngai agiatha kirathimo na hari kirathimo kingi Ngai arehaga takiria arehire thini wa Genesis 22 atonya kwa Ibrahimu amwirire atiriri ni ndirenda mwana wako gwetwo Isaka no Ngai ndari na bata na Isaka mandiko mugaga ati agikinya handu akira Isaka mundu gwetwo Ibrahimu atiriri twina mwaki na twina kahiyo no ndurume igongona tutiri akiuga Ngai ni ekwiyonera na twathoma ni turona he handu harakinya Ngai akamwira atiriri riu ni ndarikia kwihita na manama ati no muhaka ngurathime no kirathimo iki kiarehwo niki tondu ni hari na kindu ndungata ya Ngai irutire nigetha irihe thogora wa kwigwatira kirathimo koguo ni tuonana maruta-ini ri Ngai no okaga akarehe kirathimo koguo no urathimo hindi ria winyihitie na no urathimo hindi wikarite no thingu ona hindi urahoya Ngai ukirutaga indo ciaku na hindi rona Ngai agwitia tondu haha ti Ibrahimu werite ni egutwara mandiko mauga thutha wa maundu macio mothe mathirari Ngai akigeria Ibrahimu ringi akigira mwana uyu wari wa kiraniro no Ngai endaga nigetha ciraniro iria ciothe atũrĩte Ibrahimu acihinge na njĩra ya kumugeria mutwarire mwana ari o hau process ni Ngai one ha kwariria kirathimo to ni ho amwirire ndurire ciothe riu ikarathimo ni tondu waku na Ibrahimu iguo guo ri agitikia na Ngai agikinyaniria no tuthiete wega muno na njira nene muno nigwenda tucokere muhari ucio wa thimo 22 niguo inya irauga atiriri ngerenwa ya kwinyihia na gwitigira Jehova ni utonga na gitio niguo na muoyo na nikwendaga tuthome 2 na 3 irauga atiriri itonga na ngia ni matunganaga hamwe niguo mubi wa othe no Jehova niguo wanyita itha tukauga atiriri mundu mufaririri ona gukigia uru akehitha niguo no aria matari ogi mathiagira ona mbere magakiaya niguo kuhera ithe tuigwo ciugo icio ni njega nikio ciroka cikohwo cikierwo atiriri ngerenwa ya kwinyihia niguo na gwitigira Jehova ni utonga niguo na gitio na muoyo koguo ni twathoma githomo kinene muno ati Ngai enjira nyingi muno arekagiriria kirathimo nacio koguo mundu ndakamweterere njira-ini imwe ni tondu kwi mundu muhe kiheo gia gwathika na tituho ni twaigua kirathimo kiria kiheanagwo ni gwathika na twaigua kirathimo kiria kiheanagwo ni kwinyihia na twaigua ni kuri na ngerenwa ya goro muno ni kwinyihia kwi mundu thiaga nyihiti wa icira no kwinyihia gukura hutia Ngai ni hinge ni hinga no ni kuri kwinyihia maundu-ini na ikiro-ini nyingi ati ona wi murathime mani uranyiha uguo waririkana ona gutiri mundu umenyaga one na kona tukarora tukona atiriri taru he hindi Ngai erire Ibrahimu atiriri ni ngwenda ume kwanyu guoni haria ngukurathimira to turari uhoro wa kirathimo kiria Ngai aheanaga koguo mundu no igue ningi mugambo wa mwira atiriri cenjia kaundu kau urekaga wike gaka nigetha ngurathime ni tondu turona he hari handu arerwo atiriri warikia kuma kwanyu ri ni ngagutua ruriri runene ni kiambiriria 12 muhari wa 2 na wa 3 ni erari uhoro wa kirathimo giki ati ni ngagutua ruriri runene na ni ngakurathima na ni ngatuma ritwa riaku rigigweta nawe ni ugatuika kirathimo ndikanona ciugo cia goro irerwo ndungata ya Ngai tathina mbere na guthoma ni nie ngatuma thiini waku kume ruriri runene niguo na ni ngakurathima niguo na ndume ritwa ria kurigi igweta niguo nawe uroga
urogatuika murathimithania na riri andu aria mari kurathimaga acio ni ndiri marathimaga na ningi mundu uri ungikuruma ucio ni ndiri tumaga nyitwo ni kirumi yes ni ndiri tumaga actually no rauga atiriri ucio ni ndiri muturagia na ndiro nayo mihiriga yothe yathi ikarathimwo ni tondu waku imagine na nikio tuhatukiaririria uhoro wa kirathimo kiria Ngai aheanaga yes tondu taru hari andu magereire moko-ini maku mutaciaranirwo mutowaine ona ndui kwao no Ngai akamarehe moko-ini maku nigetha matuike tu kiria Ngai endaga tutuike tondu taru tiga ringi ni haha ri kwi mundu tanginjui kana tangimenya no wanyonera haha ri ngakorwo kugerera moko-ini maku ri ni ndatuika kiria ndari nduike na watumenyithania na mutwiroreri nigetha tondu Ngai ni abangite atiriri thiini waku ni kuri na kirathimo kia andu aingi na kuri mundu wi haria nake uratwirorera Ngai amuigite handu nigetha tuike kirathimo kia andu aingi ni etikire tu kuhuthika andu acio matuike kiria Ngai endaga matuike tondu ni tuona kirathimo ki Ngai ahete Ibrahimu kiari kia mwanya tondu aramwira kiria nguhete to giaku wika ni giaku na andu angi aingi na twaruriri rwanyu tondu he handu hegukinya Ngai ere Ibrahimu atiriri ndugucoka gwitwo Abrahamu tondu no ndugutuika ithe wa ruriri ugwitwo Ibrahimu nigetha tuike ithe wa nduriri nyingi tukona kirathimo kia mwanya ati Ngai ni atuhete irathimo nyingi na cia mithemba itiganite ni nyingi tutingirikia gucigweta no kirathimo giki ni kiahota muno tondu kiahetwo mundu kiumbe ati mundu ure wothe ugakurathima tondu wi murathime ni akarathimwo na kiure wothe ugakuruma ni agaturio na ndiru agicoka kirwa atiriri tuika mukinyaniru no thiage utekuma njira-ini ciakwa tondu nduriri ciothe cia thi ikarathimwo ni tondu waku nikio twiha nigetha twire mundu gutiri mundu tari kirathimo yake kiria Ngai amuhete itikira kiria Ngai akuhete na gikono akuhotithie gukinyira andu angiri reke utuike kirathimo kurio matikana kue matatuikite kiria Ngai endaga matuike ni tondu ni tuona ni twero ni Ngai tuigwe uge wake na to wathikirari ni ari na gikiro aratwarwo mundu ni tondu ni agutuma tugie na ritwa na tumenyeke na gukira andu aria angi nawe wamenyeka winyihie nigetha uhingurire aria angi murango nigetha matuikiria Ngai endaga matuike tukona uhoro wa kirathimo kikiheanagwo ni Ngai ni kiarie muno to kuri andu marathimirwo urimi-ini kuri andu marathimirwo biacara-ini ona angi makarathimirwo kihunjio-ini ta ithue ona kuinira Ngai koguo undu ucio Ngai ekirite thiini wakwa kautua kirathimo ri witikire nigetha ugwitikire na ningi warathimwo ni Ngai ndukanaria uru wa kirathimo kiria Ngai akuhete ndukaeko withdraw kana kwiricukwo haria kiria Ngai witu akunengerete ni tondu ni arenda Ibrahimu atiriri ati ni ngagutua ruriri runene na gacoka kamwira nduriri ciothe cia thi ikarathimwo ni undu waku umuthi utwaragio uhoro wa Ngai wa Ibrahimu Isaka na Jakubu na ni kwari na andu ingi maciaranirwo na Ibrahimu na matuikaine ona maumite itura rimwe no ni tondu ari na kirathimo giki gia gugatuma tukinyirwo ni kirathimo ri nikio ritwa riake ritaraga fario ona kwina morito na kwina maundu marituhirie andu ni tondu hindi ria ugetikira gutuika kiria Ngai enda gutuikeri ndugatuika wa kuriganira amen ugatura wi murathime no ture wandikikite miturire-ini ya andu aingi ati hindira wagereire muturire-ini wao ni kuri na arama watigire ya gwika wega kana ni undu waririe ukiaririe mundu kimumiriria kana ni Ngai wa kuhotithire gukuthia mundu tumai undu ucio wikaga tono wa kirathimo ndugatumuriganire amen amen icio ni ciugo cia bata muno niguo githi njigua ndikiri matu na yo ndindikwo ri ni ri maguru hari ciugo cia njaka muno na ndona atiriri maundu maingi no ithu twirehagirira muno tondu hindi ria ni ndagia na indo ngagia na mwitio ngaga kwinyihia niguo ngathondeka nini ndehe niguo ngaga gukorwo ona ndiri mundu ndeteithirie asa nikio tugire haria Ngai ni acokaga agacigia niguo
nigetha cikaheo mundu uria niguo tarathika uria urathika tondu ma ni kuri andu me indo no ndungimenya niguo na ni kuri ungi na ngiri ngakwira moko maikaraga ndangireka tuhuhi ni uranyita niguo na ndacoka ciugo cio cia bundithia atiriri andu matige roho wa wiru tondu hindi ria waheo indo no nginya kugie na andu angi ona aria matari anyu nigetha macihuthire niguo tondu kiugo kiria warie bauga atiriri ni kuri mundu wigitwo hau nigetha andu angi makorwo we mundu ucio ni uteithio wa andu acio no ni koraga mundu ucio ni kuri ungi nake uregaga na uteithio ucio ni mekurega tondu no koraga atiriri ona to biacara-ini ona kanitha-ini ithuĩ arĩa twĩheo cia kũrera atungatĩri kana ciana iria irakũra rĩ kwĩ mũndũ menyaga nĩ ũgatuĩka mũndũ mũnene gũgũkĩra ĩto nĩ tũreraga ciana na igatuĩka andũ a bata gũtũkĩra agagũkunĩkĩria akaga gũkwĩra we wĩũ na ũgatuĩka kĩ na ambĩrĩria gũgũthondeka ũgatuĩka kĩrĩa ũgatuĩka mũndũ ũcio ũkona nĩ akira na ũndũ ũcio agakwĩroragĩra agakũragia nĩ wĩũĩ no ũngĩmenya atĩ ũtangĩrwo ndũngĩmenya koguo twaririe na mũndũ ũrĩa wĩ kanitha-inĩ kana nĩ ndagĩtarĩ kana nĩ mũhũri wa biacara ĩtĩkĩre kĩrathimo kĩu Ngai amũhete agayane na arĩa angĩ tondu mũndũ ũthomeire wĩra ta ũcio wa kũrigita andũ rĩ kĩrathimo kĩu ti gĩake wiki anengeretwo nĩ Ngai nĩgetha arwaru arĩa othe marĩ mũkora hau kũgerera moko-inĩ make na ũgĩ ũrĩa Ngai amũhete amathondeka makahona amenya kĩrathimo kĩu nĩ kiumĩtwo andũ aingĩ akaheo nĩ Ngai ni andike mwandiko mwega ugutuma na aria magera moko-ini make makoga atiriri Ngai aromũtũria na muhe uge makiria na mũrathime ni tondu wa wĩra mwega ona aria turakorwo ithini wa industry na ya wĩini mundu ukamunyite guoko menya Ngai ni ekwendaga ũciare mundu ucio ni arenda kĩheo kĩu gĩaku gĩtikagie no thata ndukahĩtithie mundu ucio muonie njĩra ukenete ũkimenyaga atĩ gĩkĩ nĩ kĩheo Ngai ahete na nĩ kĩambia kũgĩa na maciaro tondu na mũtungĩaga maciaro ni utemagwo koguo andũ arĩa twĩhokeirwo gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ rĩ Ngai atũhe ngoro nene ya kwenda andũ othe na kwenda kũmateithia na kũmatua kĩrĩa Ngai endaga matuĩke na tũtikamegwatĩre wamenya mũndũ aragera harĩ we athiĩ kũraihu rĩ tiga kwenda kũreka akinye hau ũkinyĩte reke athiĩ atuĩke kĩrĩa Ngai endaga atuĩke nĩngenagio nĩ ciugo ciarĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Karebu erire Joshua atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tuoĩ ũhoro wa bũrũri ũyũ tuoka na ni andũ amatanamenya kĩrĩa marenda rĩ amba ũnengere kĩrĩma kĩrĩa nderirwo rĩrĩa twarĩ nawe na nĩ wega nĩ njũĩ ũhoro wa kũndũ kũrĩkũ akĩmwĩra nengera na wĩtĩkĩre kũndathimĩra tondũ niĩ kĩrĩma gĩkĩ ngĩrĩrwo wĩna wĩira ndarĩ na mĩaka 40 na rĩu ndĩ na mĩaka 85 koguo nĩ mĩaka 45 mĩthiru kuma rĩrĩa nderirwo kamwĩra woni andũ harĩa megwaka koguo nĩ ihinda rĩa mũndũ anengerwo kĩrĩa gĩgĩake na nĩ wega Ngai atũnyitithanie na Destiny Connector itũ andũ arĩa matua mũndũ kĩrĩa arĩa atuĩke nĩ tondũ kũrĩ andũ matũra na matuĩke kĩrĩa Ngai endaga matuĩke na Ngai nĩ kũrĩ andũ ahete wĩra ũcio wa gũtua andũ arĩa angĩ kĩrĩa marĩ matuĩke koguo we wĩ hau ona niĩ ndĩ haha na ũrĩa ũngĩ reke twĩtĩkĩre atĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ gũtuĩka kĩrĩa Ngai endaga atuĩke na twĩtĩkĩre kwandĩka mwandĩko mwega ũrĩa ona rĩrĩa tũgakorwo tũtarĩ ho nĩ tũkaririkana twĩragwo hĩndĩ ĩrĩa andũ acio marĩ na ihinda rĩa gũtungatĩra Ngai kana rĩa kũruta mawĩra nĩ kũrĩ na wĩra mwega marutire amen Ngai witũ arogocwo amen nĩ tondũ wa mathaa maitũ nĩguo tũkĩrĩkia Apostle Margaret no njuge atĩrĩrĩ we wĩ hau nĩguo na wĩ mwarimũ thomithia ciana ciene wega nĩguo na gĩtĩo ndũkonere mwana ũrĩa ũngĩ gũkĩra ũngĩ tondũ ũyũ ũcio waku nĩguo Ngai akũheire nĩgetha ciana ici ciũhĩge nacio cikagaĩra ingĩ angorwo wĩ hau na wĩ ndagĩtarĩ o toguo mũtungatĩri auga moko macio maku waheirwo
ucio ni getho thondekage aria angi niguo ukamarigita makahona niguo angorwo wi muthigari niguo we wi wira-ini ruta wira uria wi waku tondu waigirwo hau wi muthigari ni undu wocio ungi utari muthigari angorwo wi muhunjia unjiria andu horo uria mwega utari wa maheni utari wa gutunyana ni tondu waigirwo hau ni tondu wa wira uriku wa wira ucio na wikare ukimenyaga uu ti andu anyu oiki asa wagiru ni gukorwo makiria ciaku kwina andu angi matari anyu niguo aria mwagiru ni kuria nao niguo kuheana gutingituma uthure uthine aca Ngai mwenyewe maandiko make maugaga atiriri akumbaturagia guoko gwake niguo indo ciothe ikahuna angitia ahithe uthio wake uguo ciothe icanjamaga igathira uguo umenye hindi ria Ngai angihitha uthio wake ti kuga ati ciaku cina munyaka ona cio ni igucanjama no umenye hindi ria indo cia canjama ona itukuga wina thayo muthenya wa muthi cio ni ciugo cia bata muno twaheo ni mutungatiri kana Apostle Margaret uhoro konie kirathimo kia Ngai na ni tondu wa mathaa maitu no nyende hindi wengi na no nyende tungurie na gitio woka tukaririria uhoro wa kirathimo kia muciari ni tondu kirathimo kia muciari tikio kia muthinjiri Ngai na kirathimo kia muciari kiigitwo hau ni undu waku na gutire mundu thino utakoragwo agibatara kirathimo kia muciari muciari ni ari hinya na nikio etagwo ni Ngai ya mundu yake niguo ngondo here namba yaku ya thimu ni 07 29 644 112 0729 644 112 na ngoragwo haria Kayore haria Foribini na kanitha bitagwo Ebenezer Mission Center na ni nyoneka muthenya wa Wednesday niguo mundu uthio ngenda oke tuhoe hamwe kwena kaundu karamuthenya ngenda twaranirie ni oke haria na Ngai ni ekuhotithia na maundu mothe ni megutuika makwagirira amen na ugikorwo wina undu ungi ungienda kumenya makiria uhoro wa Ngai ni ukoragwo wi munene muno na no kuri mundu tu wi hau wagite mundu angitrust kana wagite ndungata ya Ngai mangeranageria nayo nigetha ngoro yake ihonekana meciria make mahone hurira Apostle Margaret no ukorwo wi hau na no wende ihoya tu ria kuhoyanagira kana murata waku ria waku mungihoyaga nake ni ndu wa maundu maria magikorwo makurigiciirie no ko hihi no wacemanirie na andu magikuhenia aria metuaga ni ahoyaniri hihi ona kana ugitunyo ni ngukwashua ati Apostle Margaret ni ndungata ya ma na ahoyaga Ngai na mana roho muhurire thimu amen tutanarikia no gukionete muthuri asa wewe ugangaga ani babatara muthuri nginya wewe mwenyewe you are willing ni okay muririkane wega muno ni wega kwiyaria no ukorwo wi hau ni ndikoragwo na horo na ni uwi mitambo eno ni ya gwetha kiria giothe turabatara ona no ukorwo wi muthuri hau na ni urenda mutumia kuja hapa wakuone umere ni ende atumia mwiko na ni meguka hurira Apostle thimu mwaranirie we muthuri ni kiureka hau nyumba we wiki na ni ngoroia maita maingi muno na no nyanjie kwenjenjera ndanjie kwenjenjera ha ni ugutura kiria wikaga nyumba we wiki hau ing'ang'eti ukiugaga atumia ni oru mamu wanyu ari mundurume asa ni ukwenda ndakare ndukaraka niki wikaga wikaraga bafu mathaa matatu niki unafanya nini bafu masaa 3 badala uoge haraka upate bibi hapo amepumzika hapo kwa kitanda wewe chunga sana Ndio tuna Apostle Margaret haha na Apostle arenda mundu mwitigiri Ngai mundu mekunyitanira okianyitirire Apostle wira wa Ngai urutike na wewe hau no wende ku support Apostle na njira o yothe uhoro konie kanitha yake kanitha ti ya mundu kanitha ni ya Ngai uri ungienda ku support Apostle na njira o yothe utira makania kana ni mihothi kana ni cijje cia 10 kana ni sacrifice kana ni kumuhurira thimu tu waranirie nake ona hatari kindu ra muikiria muhurire thimu na Ngai witu ni egukurathima namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723 023 684 na Ngai witu amurathime amen